Itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ ya Chege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo akũrũ matanyihĩire 1000 maumĩrĩte kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Mũbango ũyũ wa ũrigiti ũkinyanĩirio nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi akĩnyitanĩra na aikari a kũrĩa aumĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mũthenya wake wa gũciarwo. Tũkire nĩguo tũteithĩke ũhoro-inĩ wa gũkorwo mũkĩrorwo, arĩa makũrorwo magego marorwo, arĩa makũrorwo maitho marorwo, arĩa mena mũrimũ wa cukari wa gũteng'era thakame mũrorwo, mũthondekwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ agĩte mũrimũ. Dorcas atarĩte Akenya gũthiaga thibitarĩ gũthimwo mahinda kwa mahinda. Angĩ ona okorwo ndũrĩ na mũrimũ ũthiĩ ũrorwo, tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gwĩkwĩra kũho, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ngĩkenera ũhoro ũcio. Augĩte gwĩka ũũ nĩ gũgũteithia andũ kwagaga gũtorio nĩ ndwari, amu mĩrimũ ĩrigitagwo na ũhũthũ rĩrĩa yamenyeka tene. Niĩ ndakenio mũno nĩ marigiti maya megũkĩte ma mũtumia Dorcas, na twakena mũno tondũ ndaheo maitho, ndirahotaga nginya gũthoma kĩndũ, na nĩ ndĩrahota nginya gũthoma macicio macio ndaheo, na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩagathĩrĩirie tabarĩra ĩno na kuga ĩtabanagio maita maingĩ, akiuga akũrũ aingĩ nĩmaremagĩrĩrwo gũthiĩ thibitarĩ. Ndaũkaire ndĩrakwĩra ona twĩna mathibitarĩ maitũ kwĩna andũ mena mĩrimũ ya cukari, ya magego, ya mwĩrĩ gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, na ndĩrakwĩra na gĩtĩo mũno makĩria tũthethe mũthenya wa kĩndũ wa birthday yaku tũke tũrĩrwo andũ acio. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ nĩmacoketie ngatho. Rĩngĩ ngaremwo nĩ gũthiĩ ngainamĩrĩra kĩmũgando kĩu ngaigua gĩcokete na hau gĩgacoka haha kĩara-inĩ. Rĩu thĩna ũcio rĩrĩa ndaiguire kwĩna ũrigitani rĩ, nĩkĩo njũkire. Na twakena mũno kũrĩ andũ megũkĩte nĩ pressure, kũrĩ a cukari, angĩ a magũrũ, na nĩ twakena mũno tondũ wĩra ũrĩa twaruta kũrĩ mekũgũaga gũkũ twamateithĩrĩria, nĩ amareheire nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo twainũka tũrĩ andũ akenu na tũkenete nginya nĩ president witũ nĩ gũtwĩciria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ ya Chege Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.